Kinyukia itanga mwendo warekia bureki, kinyukia itanga wendo nduri gavana, kinyukia itanga wewe leke ngonyite ogeri thiini wa thabari ya mugambo wa murimi. Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa no muthi ndiri mutha thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Haha turi hetagwo Murinduko, hundu tugwita Mugera farm, na muthenya mwanya muno tukite kwaria na mundu gwitwo Njagi, na Njagi gukorwo agitutariria uhoro wake. Andu ingi ni marerwo uhoro wigie gold iria gukorwo ikuo in the next 5 or 10 years. Ni tugukorwo tukigunira mundu wothe wahandire ikorobia, tamenya ni tugakorwo tukiuga atiriri aya matongire niki ni tondu ni monire kabere. Hihi weri hari uri ni witikite kuona kabere umenye atiriri ingihanda ikorobia umuthi ati miaka iri 3 iguka gukorwo ngianjia gutua matunda makwa na hote gukorwo ngimendia. Na reke ngwire ndeto eno guku Murinduko ndikagwo ario wika okite makahota kunyithania hemwe nginya na atumia aitura riri makahota kuiga kindu gigwitwo nathari. Nathari ino ni ya miti ngurani iria makoragwo makihota kurima, na to nathari ni tugukorwo tugika kindu gigwitwo awareness kuri andu aria ongiothe matahandite makorobia. No ndeto eno yothe ndihotete gukorwo iri huthuguo mahotete kunyitithanio hamwe na makarehwo hamwe ni murata witu uria tutatutigaga mwite Equity Bank. Agoka akauga atiriri aya ngoma kwamura tuhote gutonga turi ithuothe. Hatirĩ tanganja kinyukia itanga mwendwa rekia bureki twaruruke guku Kirinyaga tuigue ndeto ria kihana atia twaririe na nigucoka nguonie ndaraca ya Ngai. Uhoro waku wikuwega ni hindi urarimira ngerageria nyone onanie no menye ni njui guthikirira abogeithia mwiroreri na makimenye witagwo atia urorete mwena uyu. Okay, yes, mwiroreri ni wega muno. Ngetagwa Richard Njagi wa muthuri wetagwa Njiru wa Ndaragutu. Good. Riu ri hihi tatutari niki kiari magwo mbere kamuria mwanjitie kurima makorobia na niki kia muguciririe kuga atiriri ithui tukurima kindu gigwitu ni ndita Njagi ngurima makorobia. Reke njuge niyo ndi Njagi nigetha ndiciobora makorobia ri ndambite ngarima kaua mugundo wakwa ndabandite kaua na ngagia kinya ona factory yakwa ya kuthia kaua. Na thutha wa gukorwo ngiendia kaua ndi nyiki binafsi ndarutanithia mathabu makwa ngiona gutekeno kiringira ni mbeci iracokania na iria cingi ngimunya kaua konde ngibanda marigu. Ndabanda marigu namo ngitwara namo na ni mari na bei njega by that time to ndendegia kilo ciringi 25 na 20 okinya ciringi 18. Riu marigu andu mingi ni mabandire marigu maingi marigu makigwithia mbei. Riu munde kilo ya marigu ni ciringi 10 ciringi 8. Ngeka mathabu ngoria muti uciara matunda ta mega na mamukondobia ngwanu ciaraga o ngiri ona makiria ya ngiri. Ndeka mathabu makwa nduga by 10 ngona ni ndagia ciringi ciakwa ngiri 10 mutini umwe. Ngisipti ori mo kuma kwe marigu ngiambiria kumunya marigu ngiambiria kubana mikondobia. Ni ndambiriria na avocado kendo itina 140 iria ibotete gutuma kinya umundi ndagikeno mbote kubanda singi itina 600. Na ikondobia no njurie andu aria twina mo kana thini wetura riakwa nindimerite na ngabota kumaruta na ngabota kumariria mabote kubana makondobia na wingi tonu makondobia no agwa gutwara no kwenderia broker on the gate na no gutigwa ciringi ciaku 10 kana ciringi 15. Na ihinda ria kinya ni uhoro wigie gutigithukania ikorobia rimwe kuma riri kinya riria ringi ona ningi guku gatagati tatutaririe mutigithukanagia na njira iriku. Then wa spacing ya makondobia ni tuthiaga ona ithomo na ni twitagwa na ithomo ona Equity no itutethagia na ithomo ni tubeaga ithomo cia kwigana. Thini wa makondobia extension officers aturia mita mugwanja kwa mugwanja nicio twagirwo kubanda gitina muti kwa muti. Gitumi ni undu wa andu guku gwitu tita kuria ruguru na tungithi kuria ruguru twagirwo ni kubanda 10 meters by 10 meters ni undu kwina mbura nyingi na guku gwitu mbura nini na tungika ikuruka kiana na guku kianda na kurito kubanda 5 by 5 kana 6 by 6 per meter. Wira wothe mundu ekwambiriria ni mundu ni akinya handu kaigua ni ndambiriria wira na mbeca ciakwa ni ciakinya handu ni ciathira kandi na mbeca ciganite cia kuhota kwambiriria kuga ni ngota kurima ta ike imwe ya kindu witwo makorobia. Tatutaririe bwana Ngigi ihinda ta riu ria kinya ri we wita murimi ungitara arimi aria angi atia na we wekire atia? Ni ndekiro gitonu mari wacu ndabandete wa ndari mbote gukua ndari mbote kumakura ngithi kwa Equity tukiaria na manager na akinjira ni akomba ciringi 1,100 ambega na rimwe ngioka ngirutithia wira nario
na ngibanda ndaryo mikondobia 140 na ngirutithia wira no kinya mikondobia gikinya ria guciara yakinyeka ria guciara ngiona kaundu gaka ni kega gicoka ukikite ringi ngimira thina wakwa ngimira ndina thina wa bombo ya mai na ndire bombo ya mai nigetha mbote gwikira mikondobia yakwa mai ni mambere mbesa makimba ngiri 200 mamba ngiri 200 ngithinga gura bombo Save Master iria irutaga mai erima igatwara kinya mugunda na ungioka gwako onongioka kinya umunde bombo iyo ni eturite indethetie iyo ndarutira kwa Equity ugu ningenagira Equity muno ni undu wa wega ucumekaga andu namo nindacokire ngiuma bo ringi ngigwa tondu ndi mwigania thutha wa kuriba mbeca icu cinge ndathire nindirathiete oku ringi na makimba ngiri 300 mamba ngiri 300 nicio ndirarutithia wira nacio riu oku mugunda ni uyu njeterere ati tugikinya mweri wa kana ciringi icio cia 300 niko kwa ndi macokeretie cionde na ngatigwa na vainda ugu no njurie murimi uria rigwa ni muremerere ni athii kwi Equity mathi maranirie na Equity na Equity ni murata wa murimi maranirie nake ni ukubota guteithika riria wathire kuri andu aya thiriti aitu turathimeta Equity Bank hihi ni hari mawatho maria kana mutaratara uria kana conditions iria tungikiuga atiriri ni urabatarika gukorwo wi nacio nigetha uhote gukorwo ukiamukira ngombo cia kuhota kurutithania wira nao kana ona gugitia ngombo kuma kurio nio be murimi wa ndarire akinjira kwa no muthimarania andu ma Equity no korwe no saveaga na Equity no maguteithie na ngimuria mangendethia na njira iriku akinjuria wewe account theni wa Equity akingimwira ukira bothi riu kwa Equity umere thina waku ni uriku ni meguku access na ni meguka gwaku muguna ma access na mone buria wagirirwo kana bisuretia akwa ni 50 ni ukubota kuriba tondu matingienda na mocoke ukuwe mbeca ucoke orade stress nundu wakwa kire kuruta ndoe ukukura kuruta mbeca ni mokire gwakwa na makia access niyo na kinya umwe ni twatumiro rata na motono manjetia runi rwa mbere no ndaribire ugu no njurie murimi wonde uritura riri kana murimi wonde okuria ari thini wa Kenya ngima Equity no imutethie as long no urasave na Equity utaramu ni undu wa bata muno riria wothe mundu egukorwo agika undu na niho uiguaga ati ni turabatara agronomist thiini wa migunda itu hihi we ni ukoragwo ukihugia na utaramu wa kuhota gukorwo ukirima makorobia maku ni tukoragwa na extension officer wa Ngirigaca na ni twaragia nake muno na ni oka kinya guku onda kuona bura ndireka onda kundimira mikarwe no murona guku ni we ni Ngirigaca ndimire yani ni ngoragwa tugitwana na extension officers hapa kwa hapa nigetha bara ndingekorwa ngiura na kiakabota kundeithia murimi wa kondobia ni mwicirie na njira ritindaya muno ni thirikari tondu muno ndakaye okua thoko etiku thoko iku ungitweka muruti wira pio thoko ndukaga na thoko iku ungekorwa niyo ni ndwaraga makondobia makwa Kakusi na ndatwaraga Kakusi kondobia rimwe ni ndibaona ciringi kuma 25 kinya 45 tona muni mathiaga na kuorite na grade size 12 ni maguraga na ciringi 45 especially ara makuraga thutha ni mendege ciringi maguraga na ciringi 45 na mwara mambagiriria mbere ta tukete season megwa kubingo kamemonde ni kuma ciringi 25 to 30 up to 40 na rio kiendagiria broker gukunja no kwenia ciringi 10 niyo ni ndirendagiria andu metaga KHE aya me abakimbimbi na average ya kwera maranguragira matunda namo dinene na nini ni ciringi 30 per piece riu murimi wa nikori wange kwera bande kondobia uragie thoko iku ubandite no utabandite ruya makondobia marona mbeca wa gutike ndu gakorwo